kinyita itemi harĩ kuna watho na njĩra ya kũhĩtũkia na gũkindĩra mawatho igoti riugĩte nĩ mũgarũ na watho, akiuga atongoria mabatie gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya waragania. Speaker has been giving money to lawyers to defend issues that he should not defend. A member of parliament can hire a lawyer and go and defend it, but not the institution of parliament. You cannot use our taxes to defend that. Harĩ ngucanio cia kĩama kĩa Jubilee, Kĩoni nĩorĩtie ambunge arĩa matwarire cira igoti-inĩ kweheria macira macio nĩguo mĩario yao ĩgiĩ kũhoya mũhera mũtongoria wa kana wa bũrũri na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta ĩkorwo na ciĩko. Nĩ mareka wega no nĩ marekie kĩama, nĩ matigio hinga. Ndũngĩnyita kĩama ũtũrie kĩama igoti-inĩ no coke ũrũrage ũkiugaga atĩ ũrĩ core. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũrĩ o ciĩgiĩ ndeto ĩyo, rĩtana rĩa kũhagũra ambunge arĩa maikirie kura mendekithie mawatho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ rĩkinyitithio thing'a nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩkinyanĩrio kĩwatho. Mawakiri arĩa twaranĩirie nao maugĩte thaĩri cia gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura o gĩcigo-inĩ mbunge nĩcio irabatarania mbere ya rĩandĩkithia rĩa kũhagũra mũmbunge rĩtwarĩtwo igoti-inĩ inene. Na thutha ũcio kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtua kũringana na itũmi iria iheanĩtwo cia kũmũhagũra na oho ithũrime thaĩri na iheane mwerekera. No na gũkĩrĩ ũguo, kuona kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ ĩrarĩkia kũmbwo, mawakiri aya nĩ matarĩirie mũhĩnga ũrĩa ũngĩkorwo ho. Ithomi-inĩ rĩa kerĩ rĩa mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge 208 nĩo maikirie kura watho ũyũ, amwe ao makĩonania kwaga kwĩrira kũrũmĩrĩra matua mao, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie marakara ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana makĩmenereria watho ũyũ, rĩu ikundi ici ikĩoya mweke ũyũ gwĩcũrania kana kũhagũra ambunge aya nĩ ũndũ ũngĩhotekeka kĩwatho. Kĩwatho nĩguo rĩandĩkithia rĩrĩ rĩkinyanĩre, thaĩri cia gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura gĩcigo-inĩ mbunge icio irabatarania, na no mũhaka itũmi iria iheanĩtwo cia kũmũhagũra cikorwo cirĩ gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo angĩkorwo hihi nĩathiĩte mũgarũ na gatiba, angĩkorwo nĩagararĩte watho konainie na ithurano, angĩkorwo ndakoretwo na mĩtugo mĩagĩrĩru, na angĩkorwo nĩanangĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ cha iria cirendekana nĩgetha mũndũ ahote kuendelea na process ya recall 30% of the registered voters in a constituency. Haya ciakorwo nĩcikinyĩte threshold ĩyo, rĩu mũndũ athiaga high court of wa mbere ũgĩkinya nĩ kuoya signature no nginya ũkorwo na grounds kana itũmi iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho nĩgetha ũhote kũrecall. Those were provisions that were passed with the self-interest of the members of parliament. All those clauses were found unconstitutional. The other one that was there was that you needed 50% of the signatures for you to recall a member of parliament. That now has also been removed and left with 30%. Mawakiri makiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩna ũhotekeku wa gwĩtĩkĩrĩka na kũrũgama igoti-inĩ arĩ ambunge a gũkorwo matarĩ na mĩtugo mĩagĩrĩru na mũthingi wa gũkorwo magĩtua matua makoniĩ arĩa maratungata atarĩ kũmakuruhania kana kũmathikĩrĩria. Hena kĩndũ gĩtagwo ta gross misconduct. Gross misconduct rĩu no makiuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ twamwĩrire ũũ na ũguo ti gwĩkire, athire mũgarũ na ũrĩa tũmwĩrĩte. Uguo nona tondũ ndũngiuga nĩathiĩte mũgarũ na gatiba, ndũngiuga nĩathiĩte mũgarũ na watho wa ithurano, ndũngiuga nĩahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ ũru. No ũngĩrora ta gross misconduct, tondũ MP nĩwe mwarĩrĩria waku kũrĩa mbunge-inĩ, angĩkorwo ũrĩa ũmwĩrĩte ndaraigua ũguo ũramwĩra, ũguo nĩ kũmaanisha areka maũndũ kũringana na ũrĩa we areĩra. Thutha ũcio kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩbatie gũthũrima thaĩri ici na ũma wa itũmi iria iheanĩtwo, na angĩkorwo rĩandĩkithia rĩao nĩ rĩkinyanĩire kĩwatho, ĩmenyithie spika wa mbunge ya bũrũri kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 15 nĩguo ambĩke mũtaratara wa kũmũhagũra, na thutha ũcio kamĩtĩ ya IEBC ĩharĩrie gĩthurano kĩerũ kwa ihinda rĩa thikũ itanyihĩire 90. The court said they have nothing to do with your representative. They removed themselves. They said it is a process that must be done by Kenya's
outside the court. If the person being removed thinks that he is not being removed properly, then he can go to court. Wetikirika liu process ya MP ni ukorwo recalled na speaker ni akamenyithio na nigetha thutha ucio thiku na ite githurano kia recall gikwo. Nona gukiri uguo ginyanagia na riu kamiti ya IBC ndire irobwo weru uyu ari umwe wa itumiria ingiharagania gukinyanira kwa mutaratara uyu kiwatho. Political class has made sure that IBC as it is not functional. So even if we were institute recall proceedings, we would find ourselves in a situation where we have petitions where we have taken to IBC and no one is actually going to do anything about it because IBC is not fully constituted. Abunge ni matanyetwo gugacirira mogaruruko maria mendekithitio watho-ini uyu muthenya wa rucio riri ikundi cia mbeũ njĩthĩ ciĩhĩtĩte gũgakĩrĩria mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte. Na riu ngwatanĩro ya atungatĩri a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua na manyitanire na kuga matigwĩtĩkĩria ateti rĩngĩ matue kanitha itumĩro cia kũhũra ũteti wao kurumanĩra na gũcindũrana makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kũhoera bũrũri kanitha-inĩ wa KAJ Nyahururu. Atungatĩri aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũhũthĩra mbeca iria yũnganagia na njĩra ya ũigĩrĩrĩki amu ungumania wa mbeca cia mũingĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie marakara kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwangi wa wĩra ena riboti ĩno. Bara cia kiũteti gatagati-inĩ ga atongoria nĩ ũndũ ũmwe ũgwetetwo gatagati-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa macũngĩrĩirie gũtharara kwa ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri na gũtũma atongoria aingĩ gũtũũra meranagĩra cioneki nene ĩndĩ ikoretwo ikĩoya ihinda iraihu makĩria igĩgakinyanĩra. Atongoria ya makanitha matiganĩte kuma kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Nyahururu kũrĩa meranĩire matigũcoka gwĩtĩkĩria mũteti ona ũmwe kũhũra ũteti wa irumi na njino makanitha-inĩ amu matuĩte nyũmba cia ihoero ta iharo cia kĩũteti. Koguo rĩrĩa moka kanitha-inĩ rĩ nĩ moke kũhoya kanitha nyũmba ya Ngai eheo gĩtĩo moke mahoerwo na tondu kanitha nĩ ũrahoera bũrũri rĩ rĩrĩa mena kũu thirikari-inĩ rĩ reke ma practice ũrĩa mahoerwo na kĩo kĩrĩa marutwo kanitha-inĩ no matige kũrehe siasa kanitha-inĩ. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao mwerũ Michael Kimani atungatĩri aya nĩ manyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria mateta na makaya ma Kenya mbere ya mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũhĩtũkĩtio ta ũrĩa mũingĩ ũheanĩte mateta mao. Ũhoro ũcio wambe ũrũgame nigetha thirikari yambe ithikĩrĩrie makaya na mateta ma andu a Kenya. Gũtirĩ na vacuum tondu kũrĩ ona watho ũngĩthi na mbere na kũhũthĩka thutha wa tariki 30 mweri ũyũ. Nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũthũrima na kinyi ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ amu ungumania ũrĩa ũgũmĩire honge itiganĩte nĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ makiuga nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kũhũranĩra ihoto ciao na kũregana na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri ũtarĩ mwega wa mbeca iria irarogotwo cia magoti igakorwo itirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu andũ makorwo mena concern nene mũno makĩria makauga no mende ona maruta igoti makona mbeca iria mararuta nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akorwo nĩ gũtwarithia miradi ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itekũmisuuzwo. Harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ atungatĩri aya nĩ morĩtie thirikari gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya no ti kũmanyarira mũborithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria amwe yao gũkua. Constitution to nĩ heanĩte rũtha rũu reke andũ marekererio mathiĩ nĩgetha mahote kũhingia their fulfillment ũhoro-inĩ wa constitution wĩyathi wao ũhoro wa kwĩyaria na nĩgetha rĩu ona metĩkĩrio borithi ĩtige kũhũthĩra hinya tondũ nĩ tuonete nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ o nginya tũkona nĩ kũrĩ na andũ makuĩte makoragwo kana makahũrwo na rithathi na magakua kana makarangĩrĩrio na ũndũ ũcio ti mwega tondũ andũ mareyumĩrĩtie nĩgetha meyerethe. Atungatĩri aya marahinyĩrĩria kũgĩe na ũiguano gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũgathanĩra icoka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.
Na mirurungano ya kuregana na mendekithia ma mutaratara wa watho wa kigina ma mwaka uyu ni yunite ituka cia bururi Akenya aria maikaraga Dallas, Texas bururi-ini wa Amerika makinyita itemi mirurungano-ini ya kuonania unyiti baru wao na Akenya aria angi. Akenya aya maugite thirikari ni ibatie gukorwo na wigiriki hari uhuthiri wa kigina kia muingi na oho kuhurana na ungumania uria umerete miriku makiuga onao ni marabatara gukuruhanio utongoria-ini wa bururi. Wangui wa Mwiruri ena riboti ino. Aya nĩ Akenya arĩa maikaraga Dallas, Texas bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa ona thengia wa riũa inene monganĩte hamwe na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩregana na mendekithia ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ arĩ ta njĩra ya kuonania ũnyitanĩri wao na arĩa mararegana na watho ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Makuĩte ibandĩko iria irĩ na ndũmĩrĩri. Akenya aya nĩ manyitĩte mbaru makaya ma Akenya aingĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũtabania mũrũrũngano guothe bũrũri-inĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua mateta mao. For the 204 MPs that voted for the bill to go through, we'd like to tell you very bravely, without any fear, that we are coming for each one of you. You're saying that you want us to change clauses in the finance bill. Mr. Ruto, the negotiation is over. What we want is the finance bill out of the table. And if you know what is good for you, Mr. William Ruto, please don't put that pen on that paper. Because if you do, your name will be forgotten. Akenya aya maugite mbere ya thirikari ithugundite na kuhĩtũkia ũndũ wothe nĩ ibatie gukuruhania mũkenya wothe na woni wake ukaiguo. Makiuga o marĩ Amerika kaingĩ matikoragwo magikuruhanio. Makiuga ti kĩhoto mũkenya gũthiĩ na mbere na kuhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa acagũrĩte. Watu wa chini ambao kwa msingi yao Ruto mwenyewe na watu wake walienda wakaomba kura wakapewa, wamewekwa chini. Kwa kwanza umedhaliliwa vibaya sana. Tunataka kuona kwamba kuna usawa. Tunataka kuona wale wote ambao walipromisiwa ahadi ambazo walikuwa wamepewa zitimizwe. Ni vibaya sana kutumia Biblia, vifungu vya Biblia eti kwamba nikienda pale nitafanya hili ama lile, lakini hafanyi hayo yote. Uria wari muhuraniri wa gĩtĩ kĩa o president George Wajakoya ni aranyitanĩire na Akenya aya mũrũrũngano-inĩ ũyũ akihinyĩrĩria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũbatie gũteanĩrio ruothe kuona ti watho ũngĩrutithio wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na moritũ marĩa Akenya marĩ namo. If these kids can do what they are doing today, if they can move the mountain, if they can move it to another level, we surrender to them. Yes. If they can give the destiny of our country to the future generation, we surrender. But one thing we don't want to know, we don't want to see those MPs that have been elected, those governors that have been elected and defeated, those senators that have been elected and defeated, those MCAs and women rep. They should go away and pave way for young men and women. Akenya aya arĩa makoragwo magĩcangira hanene harĩ kũrehe mbeca cia nanja gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte thengia wao gũkorwo matarĩ gũkũ onao marĩ na uge ũndũ-inĩ ũyũ. Tũnogete tũrenda kwanjĩrĩria rĩngĩ na tũtirenda kĩndũ kĩrerwo atĩ bill nĩ gũcenjio, tũtirenda gũcenjio, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondeka nguo ndarũka nguo yothe, tũrenda nguo njerũ. Mũrũrũngano o ta ũyũ nĩ ũharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri. Nĩ ngatho Wangui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo na nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũikĩria oro rĩngĩ no ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Twĩna riboti makĩria wona twacokereria. TV, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe.
Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event, live on SuperSport on GoTV and GoTV Stream. The Euro 2024 live. That's GoTV for you. Love it. Mitino ya miaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya kaenderaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikwa na mucerana korwo wena guo we niki wona ni ndeka ona batire ukorwo wikirite marinda we ungirwo ndungĩigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui niogo tacio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndangũteithia naki ni ndioe no mĩakire ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria wi moru Ni wega muno makiria ni guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithui. Na riu muthia ona thutha wa uregani munene na mashira igoti-ini, maabitha a mbere magana mana aria mekunyita itemi hari kuigithia thayo bururi-ini wa Haiti rungu rwa gikundi kia United Nations Peace Mission in Haiti na manengerirwo federa ni mutongoria wa bururi umuthi. Riri thabari yao ikuhiriirie ya guthii bururi-ini ucio. Akineana federa ino mutongoria wa bururi augite ari na mwihoko na maabitha a borithi aya akiuga manyitanire na maabitha angi kuma mabururi maria maraheana uteithio uyu ni meguteithia gucokia thayo bururi-ini ucio. Giki nikio gigukorwo ari gikundi kia mbere gatagati ka maabitha a borithi 1,000 aria Kenya itanyite gutuma bururi-ini ucio, akiuga gikundi giki gicaguritwo na ubashiriri munene hari mirutire yao ya wira. An expert in logistics and planning. Your Excellency, one of the things... Delighted to join you today at this historic moment as you depart to Haiti as the first Kenyan police contingent of the multinational security support mission. This is a significant milestone in our pursuit of sustainable peace and security, which are the foundations of freedom, democracy, and prosperity at home, in our region, and around the world, including in Haiti. As a nation, our commitment to fundamental values knows no borders, and we are called upon to extend the reach of peace as part of our moral, Pan-African, multilateral, and humanitarian obligation as a people and as a nation. I pledge the government of Kenya's commitment to provide you with an enabling and conducive environment to deliver much-needed security services domestically, regionally, and internationally, including in this mission. I also reiterate my call to the international community to support the Haiti security mission. This is the first time that the National Police Service is spearheading an international peace support system endorsed, sanctioned, and supported
by the United Nations. These officers will make a difference to the life of the Haitian police and the life of the Haitian communities, and they will make a difference and make us proud once they are deployed in those areas. Your Excellency, these officers, we have kitted them the best kit. You can see the shoes they are wearing. These are one of the best shoes which you can walk in a far distance. They have the body armors, and they have individual first aid kit to each of these officers. Fortige Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni atheretie ati thirikari ndirekereirie ndumiriri o yothe kuri mathukuru ya kurekereria arutwo mainuke rutha rukuhi mbere ya gatatu ga kiumia giki. Machogu no ahoete abunge metikire kuhitukia watho wa kigina niguo thirikari ihote gukinyaniria mitaratara ya uthii wa na mbere kuri muingi, akiuga mbeca iria cihetwo ministry ya githomo ni njiganu hari motungata ma ministry no. Twaria mwandiki witu wa Bui wa Mwangi aratariria. Riri gwatinda ndumiriri cia mihuhu nenda-ini cia kiriu ciigi arutwo kurekererio mainuke rutha rukuhi mbere ya mirurungano ya mbeu njithi muthenya wa rucio. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni atheretie ati murugamo wa thirikari ni arutwo makarekererio gatatu ga kiumia giki. Akiaria thukuru-ini wa secondary wa Karega mwena wa Kigumo, Machogu augite uyu niguo murugamo wa thirikari. Eleweke ya kwamba the normal term date for half term is Wednesday the 26th. Ndio inaanza si leo si kesho. Kutoka hapo mtarudi siku ya Jumatatu. Oho Machogu ni ahoete abunge mahitukie watho wa kigina muthenya wa rucio niguo mbeca iria igaeirwo mitaratara ya uruti wira wa thirikari cionekane, akiuga na thengia wa ministry ya githomo kunyihirio budget gutiri undu ona umwe uguthogothana. We will be able to cover quite a number of our activities because it will pay all the teachers we have in the country, as well as also making sure that the GSS teachers who have been working as interns will be absorbed into permanent and pensionable, and also employing an additional 20,000 teachers. It will also be able to cover the new funding model in our universities, because we have categories, we have bands of 5, depending on the level of need. Mubuge wa Kigumo Joseph Munyoro ni ateteire watho uyu wa kigina, akiuga kuri na maheni maingi muno maraheanwo iguru ria watho uyu na kuhinyiriria ati niguo watho ria mwega muno kuruga uria wiho kahinda-ini gaka. Kio ndiramwira rucio twathie bunge anake amaranegena nitu na ni ciana citu no ndimurie ni wega akohe handu ngienda hacenjio ukamenyaga ni ha, tondu tungiaga kuhitukia bill ona budget ni yagwa. Riu tungiaga budget ona arimu aya matigukona mishara, mwathi ha thibitari mutigukona mbia, kang'ata ndereherwo mbeca ciake. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro. Ritwa riakwa ni Sera wa Bui wa Mwangi. Na tugithie na mbere onjoria tauni-ini ya Mururi kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritie thirikari ya Kirinyaga kuongerera namba ya rori cia gukua takataka tauni-ini iyo. Makiaria thutha wa gutheria tauni iyo, maugite giko gikoretwo gikihurunjuka tauni iyo thutha wa ciara kuihura, undu uria ni ugwati kuri ugima wao wa mwiri. Wainaina wakiarie ena riboti ino. Ni onjoria tauni-ini ya Mururi kaunti-ini ya Kirinyaga mari mihango-ini ya gutheria tauni ino thutha wa giko gia takataka gukorwo kiarahite na guthukia riera undu matangihota guthie na mbere na mawira mao. Kuringana na onjoria ya tauni ino iri na ciara ithano iria ikoretwo ikihura na ihenya, na kuona mihango ya kurogota giko giki ni ikoretwo igikururia gikihurunjuka tauni-ini ino. Ungirora baria ni mukuona bena mborera na tinjega ndiria andu matea mapampa baria na misuba gitini ciukaga igakua pampa igitonyagia guku kanitha na ni uru
maugite riria kuri na mbura mai makoretwo magithira kuma giko-ini giki na kwaraha tauni-ini ino undu uria ni ugwati kuri ugima wa mwiri hamwe na biacara ciao. Thoko ene koragwo inene muno na ni nguria muthenya wa Monday ni koragwa ionganitwe takataka nyingi muno iria iretagwa thiini wa mborera, na mborera icio ti mborera nene muno koguo ni ciuraga, ona ciaiura ika overflow. Onjoria ya mongereire ati maabitha gutheria tauni ino kuma thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga ni makoretwo makiruta wira wao, no thina munene ni kwaga ukuo gwa giko giki. Wira ucio hewe andu kiumbe na nigetha aruti mawira ma thirikari maruta wira wa kubata, nake mundu kiumbe agoka agakua giko kiu kiothe agitwara in a common area haria kingiga ukanua kuringana na muthemba wa giko, tondu kwina giko kibuthaga na kwina giko gitabuthaga. Riu ni mahoete thirikari kuongerera rori cia gukua giko niguo mihango ino igakorwo igitwarithio na ihenya, no makahoya ikario nao gukorwo na ubaciri hindi iria marate giko. Hota yongerere vijana aria twinao mawira-ini ta maya ni wega muno ni undu no korwo ringi aruti a wira no makorwo mari anini thiini wa thirikari kana thiini wa kaunti ni undu wa takataka teria no mahote gukorwo makimateithia gukorwo makieheria ona ihenya uria kwahotekeka handu gukorwo idambita hau guo gwa kahinda karaihu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mururi kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiari. Na aruti a wira 121 a thirikari ya kaunti ya Machakos ni marugamitio wira thutha wa kunyitwo na certificate cia KCSE cia Google kuringana na uthuthuria wa certificate 518 uria ukoretwo gitabanio ni kanji ya igeranio NEC kuma mweri-ini wa keri mwaka uyu. Andu acio makoretwo makiruta wira na maratathi ma maigirira na tiga gutigithio wira ni megukorwo magikinyirwo macokie mbeca ciothe iria makoretwo makirihwo ta mishara gatagati ka maundu mangĩ. Kurarikana kuri na uhotekeku wa namba ya andu aria mari na maratathi ma Google ikorwo ikiambatira. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa mũingĩ, rĩu thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima ũma wa certificate cia KCSE cia andũ arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ cia thirikari ĩyo, na kũrĩa mũigana wa aruti a wĩra 121 marĩkĩtie kũrũgamio wĩra thutha wa kũnyitĩkana na certificate cia maigĩrĩra. Akiaria na andĩki a mohoro arĩ wabici-inĩ cia gavana wa Machakos, Muya Dambuki na ũrĩa nĩ mwandĩki kaunti-inĩ ĩno augĩte nĩ erirĩte nĩ ũndũ wa kwĩhokera andũ mena maratathi ma Google wabici gũkũ akĩmakuruhania na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. As we talk, some of the staff members and business persons who are involved in this scheme are in court. The law will take its course. Oho Dambuki nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno akĩmũria bute wĩra andũ arĩa makuruhanĩtio na ciĩko ici ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 igũka na ambĩke mĩhang'o ya ũrĩa megũcokia mbeca iria ciothe makoretwo makĩamũkĩra ta mĩcara ta ũrĩa watho ugĩte. These employees vacate their offices until they are cleared of these allegations or otherwise. This is immediate. This happens now. Ihinda-inĩ o rĩu, maabitha 18 a ũngania wa magoti kuma Masii gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwala nĩ marekũĩrwo kungumia indo cia mũingĩ kũhetũkĩra ũheani wa rithiti cia Google, o ũndũ ũmwe na kwagĩra kĩene ũngania wa magoti kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu, na handũ ha ũguo magakorwo makĩoya mbeca baribari kwĩguna nacio. To the members of the public who are supposed to be paying for the various government services or taxes or tariffs, take note that you are equally guilty for partaking in this illegal exercise, and we will not hesitate to clamp on you the moment we establish you are part of this devilish scheme. Rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũrĩtio wĩtheme kũrĩhaga igoti na njĩra ya mbeca baribari, amu ũrĩa kũnyitĩkana nĩ agũtacũkĩrio ikinya ihio rĩa kĩwatho. Members of the public
who are supposed to be paying for the various government services or taxes or tariffs. Take note that you are equally guilty for partaking in this illegal exercise. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Akili, uyone akili, ena thire. Uge wĩragwo ndĩ ũmenyo. Nikio Kameme TV toko tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enyera. Gunea geshika. Geshika. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku. Sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili. No hena odomwe wathe. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.